Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia kiumia kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na mweri ũyũ wa April, May na June mwaka wa 2025 tũrathoma lesson ĩgiĩ maũndũ mahananĩtio, mbica, marũri, ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia. Maũndũ mahananĩtio, mbica, marũri, ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia. Ĩno lesson yandĩkĩtwo nĩ Sean Bonstra, na lesson ĩno ya kiumia gĩkĩ nĩ ya 7, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya 7 nĩ mĩthingi ya ũrathi. Mĩthingi ya ũrathi. Ĩyo nĩyo lesson tũrathoma tarĩki 10 nginya tarĩki 16 mweri ũyũ wa May mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũrathoma lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ. Ngai nĩ amũteithĩtie agakorwo agĩtũthomera wega, na mũtabarĩri nĩ mũratha wa mũgani. Nĩtũcokie ngatho. Mũthingu nĩ ngatho tũgũcokeria nĩ gũtũkinyia ihinda rĩrĩ. Tũkĩingĩra lesson-inĩ ĩno tũgũkũhoya Roho waku Mũtheru tũtongorie thĩinĩ wa marĩa tũkũigua na marĩa tũgwĩciria na marĩa tũgũkua. Rathima mũndũ harĩa arĩ, mwĩke wega na ũigue mahoya make twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 7, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 5 kana May tarĩki 10 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ mĩthingi ya ũrathi. Mĩthingi ya ũrathi. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Isaia 6 kuma mũhari wa 6 nginya wa 8, Kĩambĩrĩria 3 kuma mũhari wa 21 nginya wa 24, Ezekieli 1 kuma mũhari wa 4 nginya wa 14, Kũguũrĩrio 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11, Ndari 2 kuma mũhari wa 3 nginya wa 25, na Isaia 14 kuma mũhari wa 12 nginya wa 14. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Isaia 6 mũhari wa 8. Ugaga atĩrĩrĩ: ngĩgĩcoka ngĩigua Mwathani oiga atĩrĩ, nũũ ũgũtũma na nũũ ũgũthiĩ handũ haitũ? Na niĩ ngĩgĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ haha, ndũma. Mũthikĩrĩria, kĩhoto kĩa Ngai gĩa gwathana thĩ kĩrĩ mũthingi-inĩ wa gũkorwo atĩ nĩwe mũmbi wa indo ciothe, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11, na ona mũhianĩre-inĩ wake. Nĩ na kũmenya mũhianĩre wa Ngai mũthingu twambagĩrĩria gũtaũkwo ũrĩa na nĩkĩ ehia magũaga na makanyihĩrwo nĩ riri wa Ngai, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aroma 3 mũhari wa 23. Kiumia gĩkĩ nĩ tũkũrongoreria haraihu makĩria igũrũ rĩa kĩoneki gĩa gĩikaro gĩa gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene, na tũrore ũrĩa andũ maikaranagia na Ngai mũtheru na ũrĩa igongona rĩa Kristo rĩtũcokagia na rĩgatũrehe hakuhĩ na gĩtĩ kĩonene. Ngai abangaga gũtũcokia wega-inĩ, to o mũndũ arĩ wika, no nginyagia tarũruka, nĩguo o rĩngĩ tũtuĩke a kũguũranĩria riri wake kũrĩ ũmbi ũyũ ũngĩ wothe. Tũngĩcaria Bibilia yothe, no tuone maũndũ ma bata marĩa mangĩtũteithia gũtaũkwo na kwambĩrĩria gũkenera rĩtana inene rĩrĩa Ngai atwĩtĩte, rũruka rwa ehia ruohere na rũkũũre. Ũremi wa andũ nĩ ũkaninwo marigĩrĩrio-inĩ na mĩndĩ na mĩndĩ. Na makĩria ya ũguo mũhianĩre wa Ngai wa wendo, mũhianĩre ũrĩa wĩimaga na ũkerutĩra, nĩ ũgacangarara ona makĩria ya ũrĩa warĩ mũbango-inĩ wake wa kĩmerera wa andũ. Onakorwo Ngai ndatanyĩte andũ magwe-rĩ, kũgerera mũtharaba mũhianĩre wa Ngai wa wendo nĩ wonanĩtio na njĩra nene. Ĩno nĩ lesson ya 7, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 5 kana May tarĩki 11 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ niĩ ũyũ haha, ndũma. Niĩ ũyũ haha, ndũma. Mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku harĩ kanitha watuire itua gũthondeka nyũmba ya rungu yarĩ ngũrũ mũno nĩguo ĩtuĩke nyũmba nene njerũ ya gũcemanĩrio hĩndĩ ya ngwatanĩro. Ũmwe wa maũndũ ma mbere marĩa mekire nĩ gwĩkĩra matawa merũ ma thitima
na wĩtĩkio atĩ nĩ mangĩatũmire nyũmba ĩyo yonekane ĩthaka ona mũno makĩria. No rĩrĩa mekĩrirwo, ĩgĩcong'iha makĩria tondũ matawa merũ nĩ maguũragia ũgũ wa kĩndũ. Kĩoneki gĩa kũgegania gĩa gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene kĩrĩa Isaia onire, kĩamũtigire na ruo rũingĩ nĩ kũmũmenyithia mawonje make. Augaga atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩ thĩna-inĩ, agĩkaya, nĩ ndathira, nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ ũtarĩ mĩromo mĩtheru, na mũndũ ũtũũraga gatagatĩ ka andũ matarĩ mĩromo mĩtheru, na maitho makwa nĩ mona Mũthamaki, Mwathani mwene hinya wothe. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Isaia 6:5. Ona ithuĩ tũngĩigua oro ũguo tũngĩtwarwo mbere ya Mwathani. Ũtheri nĩ mũingĩ kũigana wa kweheria iremithia ciothe iria tũheanaga. Mbere ya Ngai nĩ tũmenyaga atĩ nĩ tũũrĩte. Isaia onire ũndũ wamũgegirie ũtũũro wake wothe. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Isaia 6 kuma mũhari wa 6 nginya wa 8, tũcokie ciũria ici. Isaia nĩ amenyaga atĩ wĩhia nĩ kuga tũrĩ athiru. Mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. No handũ ha gũtũtigĩra maumĩrĩra ma wĩhia-rĩ, Ngai wa wendo nĩ atũgucagia harĩ we. Maumĩrĩra ma mũcemanio ũyũ marĩ marĩkũ na nĩkĩ marĩ ma bata? Nĩ tũthome ibuku rĩa Isaia 6 kuma mũhari wa 6 nginya wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũserafi ũmwe akĩũmbũka, agĩũka harĩ niĩ akuĩte ikara rĩa mwaki na guoko, rĩrĩa arutĩte na mĩhato kĩgongona-inĩ. Mũserafi ũcio akĩhutia kanua na ikara rĩu akiuga atĩrĩ, kuona atĩ ikara rĩrĩ nĩ rĩahutia mĩromo yaku, mahĩtia maku nĩ meherio, onamo mehia maku nĩ mahoroherio. Ningĩ ngĩigua mũgambo wa Mwathani ũkĩũria atĩrĩ, nũũ ngũtũma, na nũũ ũgũthiĩ handũ haitũ? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ haha, ndũma. Mũthikĩrĩria, Isaia nĩ ehereirio mehia rĩrĩa mũserafi oire ikara kuma kĩgongona-inĩ na akĩmũhutia kanua narĩo. Kwahotekeka kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa ũbani, harĩa andũ a Ngai methaithanagĩrĩra, na tũkũrora ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8 kuma mũhari wa 3 nginya wa 4, rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ, nake mũraika ũngĩ ũrĩa warĩ na rũgĩo rwa thahabu agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ, nake akĩheo ũbani mũingĩ nĩgetha aũrute igongona hamwe na mahoya marĩ othe amũre hau igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩrĩ mbere ya gĩtĩ kĩonene. Nayo ndogo ya ũbani ũcio hamwe na mahoya ma andũ arĩa amũre ĩkĩambata mbere ya Ngai yumĩte guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Isaia nĩ oheirwo mehia make, na rĩu agĩtuo mwagĩrĩru wa kũrũgama mbere ya Ngai, no makĩria ma ũguo nĩ amũrirwo arũgamĩrĩre Ngai gũkũ thĩ. Ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ rĩtwa Serafi riugaga ũrĩa wakanaga. Rora ũrĩa Jesũ atarĩirie wĩra wa Johana Mũbatithania thĩinĩ wa Johana 5 mũhari wa 35 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, arĩ tawa ũrĩa wakanire na ũkamũrĩka, na inyuĩ mũgĩthuura gũkenera ũtheri wake kwa ihinda. Ona akorwo nĩ ma Johana we mwene arĩ mwĩhia wabataire ũtugi na ũhonokia, wĩra wake nĩ wonanĩrĩirie ũrĩa tu ũngĩaheanire ũtugi na ũhonokia. Jesũ okire ta mũrũgamĩrĩri mwega mũno wa riri wa ithe, na Ngai nĩ atũmire mũnabii mwĩhia ũrĩa warutire wĩra o ta ũrĩa ũrutagwo nĩ mũserafi wa matu-inĩ. Mũthikĩrĩria, Isaia augire, niĩ ũyũ haha, ndũma, thutha tu wa kũmenya mehia make nĩ meherio. Nĩ atĩa o ũmwe witũ mehia maitũ meheretio nĩ thakame ya Jesũ angĩcokia ta ũrĩa Isaia ekire haha? Ĩno nĩ lesoni ya 7, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 12, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ makerubi erĩ. Makerubi erĩ. Thutha tu wa aciari aitũ a mbere kũingatwo kuma mũgũnda-inĩ, Ngai nĩ aheanire mwĩhoko wa Mesia, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 15. Agĩcoka akĩheana rũũri rwa hinya kĩhingo-inĩ kĩa Edeni. Makerubi erĩ na mwaki warĩrĩmbũkaga gatagatĩ kao. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũhanaine mũno na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, rũũri rwa gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene, kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 25 mũhari wa 18. Mũthikĩrĩria,
Tũgũthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria ithatũ kuma mũhari wa 21 nginya wa 24, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ wĩra ũrĩkũ makerubi mahetwo na nĩkĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa kĩambĩrĩria ithatũ kuma mũhari wa 21 nginya wa 24. Riugaga atĩrĩrĩ: Jehova Ngai agĩthondekera Adamu na mũtumia wake nguo cia njũa akĩmahumba. Nake Jehova Ngai akiuga atĩrĩ: mũndũ ũyũ nĩ atuĩkĩte o ta ũmwe witũ, akamenya wega na ũũru. Ndagĩrĩire gwĩtĩkĩrio atue matunda ma mũtĩ wa muoyo onamo amarĩe, nake atũũre nginya tene. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai akĩmũingata kuma mũgũnda wa Edeni athiĩ akarĩmage tĩĩri-inĩ kũrĩa arutĩtwo. Ngai arĩkia kũrutũrũra mũndũ ũcio-rĩ, akĩiga akerubi mwena wa irathĩro wa mũgũnda wa Edeni, ona rũhiũ rwa njora rwarĩrĩmbũkaga mwaki na rwahenagia mbarĩ ciothe, nĩ ũndũ wa kũgitĩra njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ ũcio wa muoyo. Makerubi nĩma nĩ mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũgirĩrĩria ehia gũkinyĩra mũtĩ wa ũtũũro ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ithatũ mũhari wa 22, na no marĩ rũũri rwa kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kĩĩranĩro gĩa atĩ mũthenya ũmwe andũ nĩ magacokio paradiso. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ: mũgũnda wa Edeni waikarire gũkũ thĩ ihinda iraihu thutha wa mũndũ gũikio nja wa njĩra ciaguo thaka. Rũruka rwagwĩte nĩ rwetĩkĩririo rwĩrorere mũciĩ mwega, na kũingĩra kwao kwagirĩrĩirio tu nĩ araika arangĩri. Kĩhingo-inĩ gĩa paradiso kĩrĩa kĩagitĩirwo nĩ makerubi nĩ haguũririo riri wa Ngai. Haha nĩ merũhirie mĩhĩtwa yao ya gwathĩkĩra watho ũrĩa maunĩte ũgĩtũma maingatwo kuma Edeni. No mahinda ma mũthia rĩrĩa gũgakorwo na igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 mũhari wa mbere, nĩ ũgacokio wĩna ũthaka mũnene gũkĩra ona kĩambĩrĩria. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 62. Ciugo iria ihũthĩrĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ mũhari wa 24 nĩ cia gũcanjamũra. Bibilia yugaga atĩ Ngai nĩ aigire makerubi mwena wa irathĩro wa Edeni, na kiugo gĩa Kĩhibirania kĩarĩ Shakan, kiugo kĩrĩa kĩaugaga hema nyamũre harĩa Ngai aikaranagia na andũ ake. Tũkũrora ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Thama 25 mũhari wa 9 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: thondekai hema ĩno nyamũre na mwĩkĩre indo cia thĩinĩ kũringana na mũhano ũrĩa ngũkuonia. Narĩo ibuku rĩa Ndari 3 mũhari wa 26 riugaga atĩrĩrĩ: na itambaya cia gũcuurio cia kũirigĩra nja, na gĩtambaya gĩa gũcuurio gĩa itoonyero rĩa nja rĩrĩa ithiũrũrũkĩirie hema ĩyo nyamũre na kĩgongona na mĩhĩndo, na indo ciothe iria ikonainie na wĩra ũcio. Onakorwo kiugo kĩrĩa kĩhũthĩragwo mũno Shakan kuga Ngai gũkorwo ho gĩtikoragwo Bibilia-inĩ-rĩ, onakĩo kĩrutĩtwo kiugo-inĩ kĩrĩa kaingĩ gĩtaũragwo ta hema. Ũtaũri wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Shakan no ũthomwo ta: Ngai nĩ ambire hema ya makerubi mwena wa irathĩro wa mũgũnda wa Edeni. Thĩinĩ wa Bibilia, makerubi manyitithanĩtio na Ngai gũkorwo handũ, makĩria na gĩtĩ gĩake kĩonene, harĩa rĩĩtwa rĩake rĩgocagĩrwo. Tũkũrora ũhoro ũyũ icigo-inĩ ici: maũndũ ma matukũ ma tene rĩa mbere 13 mũhari wa 6 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: nake Daudi na andũ othe a Isiraeli makĩambata mbaara, na no kuo Kiriathu Jearimu thĩinĩ wa Juda, nĩguo makagĩĩre ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro, rĩrĩa rĩĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa ũikaraga atũũgĩrĩtio igũrũ wa ciũmbe iria irĩ mathagu. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 80 mũhari wa mbere ugaga atĩrĩrĩ: tũthikĩrĩrie we mũrĩithi wa Isiraeli, tũigue we mũtongoria wa rũũru rwaku, we ũikarĩire ciũmbe iria irĩ mathagu irĩ ta gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Narĩo ibuku rĩa Isaia 37 mũhari wa 16 ugaga atĩrĩrĩ: Mwathani mwene hinya wothe, o we Ngai wa Isiraeli, we ũikarĩire ciũmbe iria irĩ mathagu, we wiki nowe Ngai. We nĩwe wathaga mothamaki mothe ma thĩ, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Mũthikĩrĩria, tũtiagĩrĩirwo nĩ kwaga kuona atĩ athuri arĩa 24 mathiũrũrũkagĩria gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 na kũguũrĩrio 5 nĩ mainaga nyĩmbo cia kũmũgoca na kuuga nĩ arĩ kĩhooto gĩa gwathana amu nĩwe wombire indo ciothe, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11.
Ũndũ ũyũ no ũtũteithie gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ gĩikaro gĩa gĩtĩ kĩa ũnene na itemi ritũ ta ehia ohere ngwatanĩro-inĩ itũ na mũmbi witũ. Ĩno nĩ lesson ya 7, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 13, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ ta makara marakana ma mwaki. Ta makara marakana ma mwaki. Makerubi ta ciũmbe irĩ muoyo ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ezekieli 10:8, kana mĩhiano yao ya thahabu ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 25:18, nĩ monekaga mũno kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Kaingĩ monanagio marũgamĩte hakuhĩ na gĩtĩ kĩa Ngai kĩa ũnene magĩcangararĩria thĩ riri wake. Ningĩ makerubi nĩ macoretwo gĩtambaya-inĩ mbere ya mũtheru wa theru ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 26:1. Thĩinĩ wa thaburi, hinya mũnene wa Ngai igũrũ rĩa ũmbi nĩ wonanĩtio ta Ngai akuĩtwo nĩ makerubi akĩũmbũka rĩera-inĩ ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa thaburi 18:10. Ngai nĩathanire ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩigĩrĩrwo mĩhiano ya makerubi erĩ na mathagu mao matambũrũkĩtio maroranĩte ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 25:18 nginya wa 20. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Ezekieli 1 kuma mũhari wa 4 nginya wa 14, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona mahanaine gĩcigo-inĩ gĩkĩ na maũndũ marĩa monanĩtio thĩinĩ wa Isaia 6 kuma mũhari wa 1 nginya wa 6 na kũguũrĩrio 4 kuma mũhari wa 1 nginya wa 11? Nĩ tũthome ibuku rĩa Ezekieli 1 kuma mũhari wa 4 nginya wa 14, no haha tũkwamba ũkinyia wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: ngĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rũgĩũka rumĩte na mwena wa gathigathini, na ruo rwarĩ itu inene rĩrĩ na rũheni rũkũhenũka, narĩo rĩarigicĩirio nĩ ũtheri mũcangararu. Gatagatĩ ka mwaki ũcio hahanaga ta kĩgera kĩrakana, na thĩinĩ wa mwaki ũcio nĩ harĩ kĩndũ kĩahanaga ciũmbe 4 irĩ muoyo, nacio cionekaga irĩ na mũhianĩre wa mũndũ, na o kĩmwe gĩacio kĩarĩ na mothiũ 4 na mathagu 4. Magũrũ macio marĩ marũngaru, namo makinya macio matariĩ ta ma gacaũ, na makengaga ta gĩcango gĩkumuthe. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 8 tũrĩkĩrĩrie na wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: rungu rwa mathagu macio mĩena 4 yacio ciarĩ na moko ma mũndũ. Ciothe 4 ciarĩ na mothiũ na mathagu, namo mathagu macio nĩ mahutanĩtie. O kĩmwe gĩacio gĩathiaga kĩerekeire o mbere, itiehũgũraga igĩthiĩ. Mothiũ macio matariĩ ta ũũ: o kĩmwe gĩacio 4 kĩarĩ na ũthiũ wa mũndũ, na mwena wa ũrĩo o kĩmwe kĩarĩ na ũthiũ wa mũrũũthi, naguo mwena wa ũmotho kĩarĩ na ũthiũ wa ndegwa, ona ningĩ o kĩmwe gĩacio kĩarĩ na ũthiũ wa nderi. Ũguo nĩguo mothiũ macio matariĩ. Mathagu macio matambũrũkĩtio na igũrũ. O kĩmwe kĩarĩ na mathagu merĩ, o ithagu rĩhutanĩtie na ithagu rĩa kĩũmbe kĩrĩa kĩngĩ mĩena yerĩ, namo mathagu merĩ makahumbĩra mwĩrĩ wakĩo. O kĩmwe gĩacio gĩathiaga kĩrũngĩrĩire o mbere. O kũrĩa guothe roho acierekagĩria, no kuo ciathiaga itekwĩhũgũra. Ciũmbe icio irĩ muoyo cionagwo ihana ta makara megwakana mwaki, kana ta imũrĩ. Mwaki ũcio wathiaga thutha na mbere gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio, warĩ mũcangararu, na rũheni rwahenũkaga kuma harĩ guo. Ciũmbe icio ciaguthũkaga na thutha na ikaguthũka na mbere, ta ũrĩa rũheni rũhenũkaga. Nĩ tũthome ibuku rĩa Isaia 6 kuma mũhari wa 1 nginya wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, mwaka ũrĩa mũthamaki Uzia akuire-rĩ, nĩguo ndonire Mwathani aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, kĩrĩ igũrũ na gĩtũgĩrĩtio, nayo nguo yake yaiyũrĩte hekarũ nĩ ũndũ wa ũrĩa yaraihĩte. Igũrũ wake kwarũgamĩte aserafi, na o mũserafi ũmwe arĩ na mathagu 6, nao makehumbĩra mothiũ mao na mathagu merĩ, namo merĩ makehumbĩra magũrũ namo, na merĩ makombũka namo. Nao metanaga makerana atĩrĩ: Jehova mwene hinya wothe nĩwe mũtheru. Ĩĩ nĩwe mũtheru. Ti-itherũ nĩwe mũtheru.
thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri wake. Nĩ ũndũ wa mũrurumo wa mĩgambo yao, itugĩ cia mĩrango na hingĩro ciaguo ikĩenyenya, nayo hekarũ ĩkĩiyũra ndogo. Na niĩ ngĩanĩrĩra ngiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ ndĩna haro-ĩ, ndĩgũthira, nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ wa mĩromo ĩtarĩ mĩtheru, ona ningĩ ndũranagia na andũ matarĩ mĩromo mĩtheru, na maitho makwa nĩ monete Mũthamaki, o we Jehova mwene hinya wothe. Hĩndĩ ĩyo mũserafi ũmwe akĩũmbũka, agĩũka harĩ niĩ akuĩte ikara rĩa mwaki na guoko rĩrĩa arutĩte na mĩhato kĩgongona-inĩ. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 4, kuma mũhari wa mbere nginya wa 11, no haha tũkwamba gũkinya wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha wa maũndũ macio ngĩrora, na rĩrĩ, hau mbere yakwa harĩ na mũrango warĩ mũhingũre kũu igũrũ. Naguo mũgambo ũrĩa ndaiguĩte mbere ĩyo ũkĩnjarĩria ũrĩa wagambaga ta coro ũkiuga atĩrĩ, ambata ũke haha, na nĩ ngũkuonia maũndũ marĩa arĩ o nginya magekĩka thutha wa maũndũ maya. O rĩmwe ngĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa roho, na rĩrĩ, hau mbere yakwa harĩ na gĩtĩ kĩonene kũu igũrũ, na nĩ harĩ na mũndũ wagĩikarĩire. Nake ũcio wagĩikarĩire onekaga atariĩ ta ihiga rĩa mũthemba wa njathibi na wakiki. Naguo mũkũnga-mbura ũrĩa wonekaga ũhana ta kahiga karĩa getagwo thumarati nĩguo warigicĩirie gĩtĩ kĩu kĩonene. Nakĩo gĩtĩ kĩu kĩonene nĩ kĩarigicĩirio nĩ itĩ ingĩ cionene 24, nacio ciaikarĩirwo nĩ athuri 24. Athuri acio mehumbĩte nguo njerũ na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Hau gĩtĩ-inĩ kĩu kĩonene nĩ hoimaga heni na ngwa na marurumĩ. Mbere ya gĩtĩ kĩu kĩonene harĩ matawa 7 makanaga. Matawa macio nĩmo maroho marĩa 7 ma Ngai. Ningĩ hau mbere ya gĩtĩ kĩu kĩonene nĩ harĩ kĩndũ kĩahanaga ta iria rĩa gĩcicio, narĩo rĩarĩ ikembu mũno rĩkahana o ta gĩcicio. Ningĩ hau gatagatĩ gũthiũrũrũkĩria gĩtĩ kĩu kĩonene harĩ na ciũmbe 4 irĩ muoyo, nacio ciaiyũrĩtwo nĩ maitho mwena wa mbere na wa na thutha. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 4, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 7 tũrĩkĩrĩrie na wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ: nakĩo kĩũmbe kĩa mbere kĩahanaga ta mũrũũthi, na gĩa kerĩ kĩahanaga ta ndegwa, gĩa gatatũ kĩarĩ na ũthiũ watariĩ ta wa mũndũ, nakĩo gĩa kana gĩatariĩ ta nderi ĩkĩrera. O kĩũmbe kĩmwe gĩa ciũmbe icio 4 irĩ muoyo kĩarĩ na mathagu 6, nakĩo kĩaiyũrĩtwo nĩ maitho mwĩrĩ wothe o nginya rungu rwa mathagu makĩo. Mũthenya na ũtukũ itiatigithagĩria kuuga atĩrĩ: Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩwe mũtheru. Ĩĩ nĩwe mũtheru, ti-itherũ nĩwe mũtheru, o we ũrĩa warĩ ho, na nowe ũrĩ ho, na nowe ũgoka. Rĩrĩa rĩothe ciũmbe icio irĩ muoyo ikũgooca na igekĩrĩra, na igacokeria ngatho ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩonene o ũcio ũtũũraga tene na tene-rĩ, na athuri acio 24 megũithagia thĩ mbere ya ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩonene, na makahoya ũcio ũtũũraga muoyo tene na tene. Maigaga thũmbĩ ciao mbere ya gĩtĩ kĩu kĩonene makoiga atĩrĩ: we Mwathani na Ngai witũ-rĩ, nĩ wagĩrĩire kũgoocagwo na gũtĩĩo na kũgĩa na ũhoti, nĩ gũkorwo nĩwe wombire indo ciothe, nacio ciombirwo na ũndũ wa kwenda gwaku na ikĩgĩa na muoyo. Mũthikĩrĩria, Ezekieli nĩ onirio kĩoneki gĩthaka kĩa hinya wa Ngai. Nĩ ũndũ warĩ wa kũhĩngĩca kĩambĩrĩria-inĩ na wahanaine na thĩna ũrĩa andũ a Ngai mekorire thĩinĩ waguo hĩndĩ ĩyo. Andũ arĩa mathurĩtwo, no ti me bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro, nĩ me ũkombo-inĩ wa Babilonia. Rĩrĩa Ezekieli eroragĩra ũndũ ũrĩa waigĩtwo mbere yake-rĩ, nĩ arorire igũrũ na akĩona gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene igũrũ waguo wothe. Rora maũndũ ma bata marĩa mahanaine na cioneki icio ingĩ ciĩgiĩ gĩtĩ kĩonene. Ciũmbe irĩ muoyo iria Ezekieli eyoneire ciarĩ na mothiũ o ta ma ciũmbe iria ciĩ kĩoneki-inĩ kĩa Johana, ma mũrũũthi, nderi, ndegwa na mũndũ. Ciũmbe ici ng'eni ciarĩ na mothiũ 4 citiagwetetwo rĩĩtwa ũtarĩria-inĩ wa mbere wa Ezekieli, no thutha ũcio ũhoro-inĩ ũngĩ wa gĩikaro gĩa gĩtĩ kĩonene, na no ũrore thĩinĩ wa Ezekieli 10 kuma mũhari wa mbere nginya wa 21, ciĩtagwo makerubi. Na ningĩ nĩ tuonaga makara marakana kĩoneki-inĩ kĩa Ezekieli kĩa Aserafi.
makoragwo na mothiũ mahanaine na ma ciũmbe iria igwetetwo kĩoneki-inĩ kĩa Johana. Rĩrĩa rĩothe tuona gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene, gũkorwo nĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrĩa rĩarĩ handũ ha Ngai ha gũcemanĩria na Musa, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 25 mũhari wa 22, kana nĩ cioneki-inĩ cia kũgegania cia anabii, makerubi makoragwo ho hĩndĩ ciothe. Nĩ manyitithanĩtio mũno na gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene. Ciũmbe ciothe cia Ngai ciombĩtwo cionanie riri wake, tũkorwo tũraria igũrũ rĩa andũ arĩa mombĩtwo na mũhiano wake, kana araika arĩa matũmagwo gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene o hĩndĩ ĩyo mombwo. Mũthikĩrĩria, mũtheru, mũtheru, mũtheru nĩ Mwathani Ngai mũnene. Ũkinyanĩirie ikĩro irĩkũ ũkĩringithania na ũtheru ũrĩa Ezekieli onire haha? Icokia rĩaku rĩrakwĩra atĩa wĩgiĩ ũrĩa ũrabatara injiri? Ĩno nĩ lesson ya 7, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 14, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ Ngai hamwe na andũ ake. Ngai hamwe na andũ ake. Makĩrũmĩrĩra Ngai thĩinĩ wa itu rĩrĩa rĩamatongoragia, Aisiraeli nĩ matithagia rũgendo-inĩ rwao magĩthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, makamba hema ya gũtũnganwo, nayo mĩhĩrĩga ĩgacoka ĩgathondeka kambĩ ciao irigicĩirie hema ĩno. O mwena warĩ na mĩhĩrĩga 3. Ngai nĩ aikũrũkaga handũ harĩa hatheru mũno na agaikara hamwe na andũ ake. Mũthikĩrĩria, nĩ gwakoragwo na mũhĩrĩga ũmwe wĩna hinya mũno o mwena wa mĩena ĩyo ĩna ya hema ya gũtũnganwo. Kũringana na ndari 2-rĩ, nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ĩno ĩna? Nĩ tũthome ndari 2, mũhari wa 3 ũhoro wa mwena wa irathĩro. Mwena wa irathĩro kũrĩa riũa rĩrathagĩra-rĩ, nĩho ikundi cia kambĩ ya mũhĩrĩga wa Juda ikamba hema harĩa bendera yao ĩrĩ. Mũtongoria wa andũ a Juda nĩ Nahashoni mũrũ wa Aminadabu. Narĩo ibuku rĩa ndari 2 mũhari wa 10 tũgũthoma ũhoro wa mwena wa mũhuro. Mwena wa gũthini nĩho ikundi cia kambĩ ya mũhĩrĩga wa Rubeni igakorwo, harĩa bendera yao ĩrĩ. Mũtongoria wa andũ a Rubeni nĩ Elizuru mũrũ wa Shedeuru. Narĩo ibuku rĩa ndari 2 tũgũthoma mũhari wa 18 ũhoro wa mwena wa ithũĩro. Mwena wa ithũĩro nĩkuo ikundi cia kambĩ ya mũhĩrĩga wa Efiraimu igũkorwo, o harĩa bendera yao ĩrĩ. Mũtongoria wa andũ a Efiraimu nĩ Elishama mũrũ wa Amihudu. Nĩ tũthome ibuku rĩa ndari 2 mũhari wa 25 ũrĩa waragia ũhoro wa rũgongo. Mwena wa gathigathini nĩkuo ikundi cia kambĩ ya mũhĩrĩga wa Dani igũkorwo, harĩa bendera yao ĩrĩ. Mũtongoria wa andũ a Dani nĩ Ahiezeri mũrũ wa Amishadai. Mũthikĩrĩria, no wone atĩ o mũhĩrĩga ũrĩa mũnene nĩ watongoragio nĩ gĩkĩro kana bendera ya mwanya, kuonania nĩyo a. Ona gũtuĩka maandĩko matheru matitaragĩria kĩrĩa kĩarĩ o bendera-inĩ-rĩ, nĩ harĩ mũtugo wa kũgegania ũrĩ mũthingi-inĩ wa maũndũ ma mũhĩrĩga marĩa matarĩirio thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 49 na gũcokerithia Maathani 33 marĩa maheaga o ũthiũ harĩ mothiũ macio mana mwena ũmwe wa kompasi. Andĩki Karl na Franz maandĩkire atĩrĩrĩ: kũringana na mũtugo wa ũrutani, bendera ya Juda yakoragwo na mbica ya mũrũũthi, ya Rubeni yarĩ na mbica ya mũndũ kana ya mũtwe wa mũndũ, ya Efiraimu yarĩ na mbica ya ndegwa, na ya Dani yarĩ na mbica ya nderi. Koguo ciũmbe ici 4 citarĩirio nĩ Ezekieli irĩ hamwe ta kerubi, ciarũgamĩrĩirwo nĩ bendera ici 4. Karl na Franz maandĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Commentary on the Old Testament, ibuku rĩa mbere, peji 660. Nĩ harĩ ũhotekeku wa kũrongoreria ũndũire mũno, no ũndũ wa gũcanjamũra kũringithania mũtugo ũyũ wa ũndũire wa tene na ũrĩa Bibilia ĩtarĩirie Jerusalemu njerũ. Mũtaratara wa gũcanjamũra nĩ wĩyumĩragia. Nĩ harĩ ihingo 3 cirũgamĩrĩire mĩhĩrĩga 3 mĩena yothe na ya itũũra rĩu, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 mũhari wa 12 na wa 13.
Ũtarĩria wa kambĩ ya Isiraeli na wa Jerusalemu njerũ nĩ wonanagia ũndũ ũmwe wa bata, atĩ Ngai atanyaga kũgucia andũ makuhĩrĩrie gĩtĩ gĩake kĩonene. Ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩturutaga atĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe na Gatũrũme nĩo hekarũ yakuo. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 mũhari wa 22. Mũthikĩrĩria, nĩguo tũtikaraga kambĩ ya Isiraeli, no nĩ na njĩra irĩkũ tũngĩkuhĩrĩria Ngai na mĩtũrĩre itũ ya rĩu? Ĩno nĩ lesoni ya 7, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 5 kana Mei tarĩki 15, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ kũgũa kwa Lucifer. Kũgũa kwa Lucifer. Nĩ ũndũ ũtahana ta ũtangĩtaũkĩka atĩ he hĩndĩ Lucifer arĩ mũkerubi na arĩ na gĩturwa kĩnene hakuhĩ na gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene. Nĩ ma atĩ we gũkorwo kuo nĩ kũngĩateithirie kũguũrĩria thĩ riri wa Ngai. No handũ ha ũguo, nĩ ambĩrĩirie kũmatha ũkumio wake we mwene, no ti ũkumio wa mũmbi wake, kana no tarĩria mwega makĩria nĩ kuuga nĩ ambĩrĩirie gwĩciria ndaheagwo gĩtĩo kĩrĩa kĩamwagĩrĩire we. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Ezekieli 28 kuma mũhari wa 11 nginya wa 17 na Isaia 14 kuma mũhari wa 12 nginya wa 14. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie kũgũa kwa Lucifer? Nĩ tũgũcoka tũringithanie icigo ici na kũguũrĩrio 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: ũtiganu wa kũgũa kwa Lucifer na gĩturwa kĩa igũrũ kĩa andũ thĩinĩ wa Kristo ũgũteithagia atĩa gũtaũkwo kĩrĩa gĩkĩkaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14? Tũkwambĩrĩria na Isaia 14 kuma mũhari wa 12 nginya wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: hĩ, kaĩ we njata ya kĩwariĩ nĩ ũgwĩte ũkoima igũrũ-ĩ, o we mũrũ wa rũciinĩ kĩroko gwakĩa, ũharũrũkĩtio ũgaikio gũkũ thĩ, o we ũrĩa hĩndĩ ĩmwe wahinyagĩrĩria ndũrĩrĩ. We weĩraga atĩrĩ na ngoro yaku: ngũhaica nginya igũrũ, na gĩtĩ gĩakwa kĩonene ndĩkĩambararie gĩkĩre njata cia Mũrungu, na njikarĩre kĩrĩma-inĩ gĩa gũtũnganwo, o gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre. Nĩngahaica nginya kũndũ kũraihu igũrũ rĩa matu, ndĩhananie na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ tũthome ibuku rĩa Ezekieli 28 kuma mũhari wa 11 nginya wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: kiugo kĩa Jehova nĩ kĩanginyĩrĩire ngĩrwo atĩrĩ: mũrũ wa mũndũ, ambĩrĩria macakaya makoniĩ mũthamaki wa Turo ũmwĩre atĩrĩ: Mwathani Jehova ekuuga ũũ, we warĩ kĩonereria kĩo kinyanĩru, ũkaiyũrwo nĩ ũũgĩ na ũgathakara o biũ. We watũũrĩte Edeni mũgũnda wa Ngai, wagemetio na kahiga gothe ka goro ta wakiki ĩrĩa ndune, na yakuti ĩrĩa ya rangi wa ngoikoni, na arimathi, na thumarati ĩrĩa theru, na onigithi, na jathibi, na yakuti ĩrĩa ya rangi wa bururu, na thumarati ĩrĩa nduru, na beregethu. Magemio maku mathondeketwo na thahabu. Mũthenya ũrĩa we wombirwo noguo maharĩrĩirio. Waitĩrĩirio maguta ũtuĩke ta kerubi mũgitanĩri, na nĩkĩo ndakwamũrire. We warĩ kĩrĩma igũrũ kĩrĩa gĩtheru kĩa Ngai, waceragĩra mahiga-inĩ ma mwaki. Ndwarĩ no cuke mĩthiĩre-inĩ yaku kuma mũthenya ũrĩa wombirwo nginya rĩrĩa waganu wonekire thĩinĩ waku. Tondũ wa wonjoria waku kũingĩha nawe ũkĩhia. Nĩ ũndũ ũcio ngĩkũrutũrũra kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai ũnyararĩkĩte, na we kerubi we ũgitanagĩra ngĩkũingata wehere mahiga-inĩ macio ma mwaki. Ngoro yaku nĩ yanyitirwo nĩ mwĩtĩo nĩ ũndũ wa ũthaka waku, nawe ũgĩthũkia ũũgĩ waku nĩ ũndũ wa riri waku. Nĩ ũndũ ũcio ngĩgũikia thĩ, ndagũtuire kĩnyararo ũrĩ mbere ya athamaki. Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, no haha tũkwamba ũkinya wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: ngĩcoka ngĩrora, na niĩ ngĩona Gatũrũme arũgamĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, arĩ na andũ 144,000 arĩa mandĩkĩtwo rĩĩtwa rĩake na rĩĩtwa rĩa ithe mothiũ-inĩ mao. Ningĩ ngĩigua mũgambo umĩte igũrũ ũtariĩ ta mũhũyũko wa maaĩ maratherera, na ningĩ ta mũrurumo wa ngwa.
Mũgambo ũcio ndaiguire watariĩ ta wa aini a inanda cia mũgeeto makĩina na inanda ciao. Nao makĩina rwĩmbo rwerũ marĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene na marĩ mbere ya ciũmbe iria inya irĩ muoyo na athuri. Gũtiarĩ mũndũ ũngĩahotire kwĩruta rwĩmbo rũu tiga o acio 144,000 arĩa makũũrĩtwo kuuma thĩ. Acio nĩ arĩa matethũkĩtie na andũ-a-nja nĩ gũkorwo nĩ meigĩte marĩ atheru. Nao marũmagĩrĩra Gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Nĩo magũrirwo kuuma kũrĩ andũ na makĩrutwo marĩ maciaro ma mbere kũrĩ Ngai o na kũrĩ Gatũrũme. Matirĩ hĩndĩ marĩ mahenania, ona matirĩ ũcuuke. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩte rĩera-inĩ, nake arĩ na ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene wa kũhunjĩria andũ arĩa matũũraga thĩ, ũguo nĩ kuuga ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na andũ othe. Nake akiuga na mũgambo mũnene atĩrĩ, mwĩtigĩrei Ngai na mũmũgooce we, tondũ ihinda rĩake rĩa gũtua ciira nĩ ikinyu. Mũhooei ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, na iria rĩrĩa inene na ithima cia maaĩ. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 8 tũrĩkĩrĩrie na wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ, nake mũraika wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ rĩgũu, itũũra rĩrĩa inene rĩa Babuloni nĩ rĩgũu, rĩrĩa rĩanyuithirie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ĩrĩa ya maũndũ mooru ma ũtharia warĩo. Ningĩ mũraika wa gatatũ akĩmarũmĩrĩra, nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, mũndũ o wothe angĩhooya nyamũ ĩyo na mũhiano wayo, na ekĩrwo rũũri rwayo thiithi kana guoko-rĩ, o nake nĩ akanyua ndibei ĩyo ya marakara ma Ngai, ĩrĩa ĩitĩrĩirwo gĩkombe-inĩ kĩa mang'ũrĩ make ĩtatukanĩtio na kĩndũ. Nake nĩ akanyariirwo na mwaki wa ũbiriti mbere ya araika arĩa atheru na mbere ya Gatũrũme. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩao ĩgũtũũra yambataga nginya tene na tene. Gũtirĩ kĩhurũko mũthenya kana ũtukũ kũrĩ arĩa mahoyaga nyamũ ĩyo na mũhiano wayo, kana kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rwa rĩĩtwa rĩayo. Haha nĩ habataire ũkirĩrĩria harĩ andũ arĩa aamũre, o arĩa maathĩkagĩra maathani ma Ngai na magatũũra marĩ ehokeku harĩ Jesũ. Mũthikĩrĩria, rora ũrĩa Lucifer arutirwo kĩrĩma-inĩ gĩtheru, rĩrĩ arĩa akũũre marũgamĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni na Gatũrũme ka Ngai. Lucifer erĩkanaga arĩ Edeni, rũruka rwa andũ o naruo kwĩ hĩndĩ rwarĩ kuo, no ũtiganu wa marigĩrĩrio ma Shaitani na ma andũ nĩ atĩ andũ nĩ magacokio paradiso kũgerera Kristo, na no ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio 22 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3. Ũhoro-inĩ ũyũ ciugo ici cia Ellen G. White nĩ irĩ ũrutani mũnene. Igũrũ nĩ rĩkahotana, amu mathenya marĩa magĩire matu-inĩ nĩ ũndũ wa kũgwa gwa Shaitani na araika ake nĩ makaiyũrio nĩ arĩa ahonokie a Mwathani. Andĩkĩte ũguo thĩinĩ wa The Advent Review and Sabbath Herald ya mwaka wa 1900. Na mekũu matu-inĩ nĩ ũndũ tu wa injiri. Ona ũhoro wa injiri wa gũkũũrwo ũkoragwo ũcoretwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩa gĩtĩ kĩa ũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 4 na Kũguũrĩrio 5. Kwa mũhiano araika managĩrĩra ũũ, we nĩwe wagĩrĩire kuoya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo ũrĩtumũre ndumo ciarĩo. Nĩ tondũ we nĩ woragirwo, ningĩ na ũndũ wa thakame yaku ya igongona ũgĩkũũrĩra Ngai andũ, kuma mĩhĩrĩga-inĩ yothe, kuma iruka-inĩ ciothe, ona kuma ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 5 mũhari wa 9. Nĩ mbica njega atĩa ya injiri gĩkuũ kĩa Jesũ nĩguo akũũre andũ. Ningĩ rora ũrĩa rũthiomi ruonanagia ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere ĩrĩa twĩtagwo tũhunjie, ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene, kũrĩ arĩa matũũraga gũkũ thĩ, kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na andũ othe, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6. Nĩ kũrũgamĩrĩrwo kwa hinya atĩa gwa ũkinyanĩru ũrĩa Kristo ekĩire thĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa history ya thĩ Kristo atakuĩrĩire. Mabataire tu kũmenya ũguo na mathuure gwĩtĩkĩra ũguo. Mũthikĩrĩria, nĩ itemi rĩrĩkũ tũnyitaga ta kanitha na ta o mũndũ rĩa kũmenyithia andũ ũrĩa Kristo amekĩire? Ĩno nĩ lesson ya 7, mũthenya wa Jumaa,
mweri wa ĩtano kana Mĩĩ tarĩki 16 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Shaitani ũrĩa rĩmwe warĩ mũkerubi nĩamathaga gũthũkia gwĩtĩkia gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene. Ngai nĩetĩkĩrĩtie araika arĩa magwĩte mathiĩ na mbere na ũremi wao nĩguo onie thĩ ũriku wa waganu ũrĩa umaga mwĩtĩo-inĩ, na onakorwo Shaitani nĩahotire kũhenereria andũ maingĩre mbara-inĩ yake na Ngai, Kristo nĩamũhotire mũtharaba-inĩ na akĩgwatĩra andũ handũ harĩa araika acio magũire matũire. Ehia thĩinĩ wa Kristo nĩmareganaga na maheni ma Lucifer kĩng'ang'a-inĩ. Ũndũ wa mũico nĩ na njĩra imwe kũguũrĩrio ona kũnene makĩria kwa wega na wendo wa Ngai gũkĩra ũrĩa warĩ kuo mbere ya kũgũa gwa Shaitani. Onakorwo ndamũrire ũũru ũkorwo kuo na nĩ mũtino ũkoragwo na maumĩrĩra ma tene na tene-rĩ, marigĩrĩrio-inĩ wega na wendo wa Ngai nĩ ikaguũranĩrio na njĩra itangĩkaguũranĩrio nacio. Kristo aroraga arĩa akũũre merũhĩtio na mũhiano wake, o ngoro ĩna wagĩrĩru na ũngai, o ũthiũ ũkĩonania mũhianĩre wa mũthamaki wao. Nĩonaga thĩinĩ wao maumĩrĩra ma wĩra wa muoyo wake na akaiganĩra. Thutha ũcio na mũgambo ũkinyagĩra mũingĩ ũrĩa ũcemanĩtie na arĩa aganu, nĩaugaga atĩrĩrĩ, onei arĩa ngũrĩte na thakame yakwa. Nĩndanyamarĩkĩire aya, ngĩmakuĩra, nĩguo matũũre naniĩ tene na tene. Na rwĩmbo rwa kũgoca nĩrumaga kwĩ arĩa makoragwo mekĩrĩte matonyo ma rangi mwerũ makĩinĩra gĩtĩ kĩonene atĩrĩrĩ, gatũrũme karĩa koragirwo nĩkagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũhoti, ũtonga, ũũgĩ, hinya, gĩtĩo, riri ona kĩrathimo. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5 mũhari wa 12. Naguo ũhoro ũyũ wothe wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, karatathi ka 671. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Ta hũra mbica ũrũgamĩte mbere ya Ngai na mawonje mothe, gĩko gĩothe kĩũru, rĩciria rĩothe rĩtagĩrĩire, muoroto o wothe mũũru cigĩtwo mbere yake. Nĩkĩĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo? Mwĩhoko waku nĩkĩĩ? Nĩkĩĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũthingu wa Ngai kũgerera wĩtĩkia thĩinĩ wa Kristo kũrĩ arĩa othe metĩkĩtie, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Roma 3 mũhari wa 22, ũgĩtũhumbĩra rĩu na hĩndĩ ya ituĩro rĩrĩa tũkaũbatara mũno. Na njĩra nguhĩ-rĩ, nĩkĩĩ tũbataraga injiri? Kĩũria gĩa kerĩ. Johana Mũbatithania ta ũrĩa tuona nĩanyitire itemi rĩa mũserafi, tawa wakanaga na kũhenia, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 5 mũhari wa 35. Nĩma arĩ oke mbere ya Kristo akĩhunjagia igũrũ rĩa ũrĩa Mesia akonekana rĩa mbere. Nĩ atĩa matigari makoragwo na itemi o ta rĩrĩ rĩa ũrathi? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage hinya. Mũthikĩrĩria, lesson ya 7 yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 8, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya 8 nĩ thĩinĩ wa Thaburi gĩcunjĩ kĩa mbere. Thĩinĩ wa Thaburi gĩcunjĩ kĩa mbere. Ĩyo nĩyo lesson ya tũrathoma tarĩki 17 nginya tarĩki 23 mwaka wa 2025 mweri ũyũ wa Mĩĩ. Tũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Ngai witũ, rathima mũndũ o mũndũ ũrĩa twakorwo nake na arĩa megũcoka nao makorwo makĩigua. O mũndũ mũhe uge waku, mwĩkĩre uge waku thĩinĩ wake, tũhote gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũrathoma na kũmenya mahinda marĩa tũrĩ. Tongoria mũndũ no mwĩke wega na nĩguo mahoya make twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.